Icera ritũ rĩambĩrĩirie gĩthĩi-inĩ gĩa Kaibu kĩrĩa nĩ kĩmwe gĩa ithĩi iria irĩ thathaiti-inĩ ya Komuthai, kũrĩa amemba mararĩhirwo na thogora wa ciringi 112.55 harĩ o kiro ya kahũa, marĩhi marĩa matarĩ marĩhwo rĩngĩ. Marĩhi maya magĩrithĩtio kuma rĩrĩa thathaiti ya Komuthai yagĩire na mogarũrũku matiganĩte ta ũrũgamĩrĩri wa ũtongoria ithĩi-inĩ na gũgĩkindĩrwo andũ ethĩ ũtongoria-inĩ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ngũrani megiĩ ũrĩmi ta ũrĩa Joseph Mbũgua mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩa Kaibu aratarĩria. Kahũa nĩ kaiyagwo tene mũno, vandalism ya ithĩi nĩ ũndũ wa lack of security, gwakoragwo macini iria ciarutaga wĩra nĩ ciathire na replacement ĩgakorwo ĩna goro. Koguo mwarehe kahũa kara macini ndĩrĩ up to the standard, koguo kahũa karĩa mũraruta gatirĩ na quality, nĩ gatũkangu, gathiĩ thoko mũgakora karagũrwo raithi. Nĩ ũndũ ũtigĩte arĩmi na nyota wa kwenda gũtungata kahũa kao na njĩra nene, kĩonereria kĩa mbere arĩ ũrĩa arĩmi magũrĩte mĩũngũrwa ya kahũa ĩrĩa ĩrendio kuma natharĩ-inĩ gĩthĩi-inĩ gĩkĩ. Nĩ arĩmi maragũra mĩũngũrwa na magacokia thĩinĩ wa Komuthai, gatithiĩte nja wa Komuthai, meaning ĩyo nĩ ĩratũma yonanie andũ nĩ metĩkĩrĩte kwamba gũcoka nginya mũgũnda. Twendetie itina 7,000 cia kahũa rĩ na ikĩhandĩtwo Komuthai rĩ, and other people no maragĩra sources ingĩ tũngĩkĩaga tondũ demand is very high. Ona gũtuĩka kũrĩ na arĩmi matarĩ maragĩa na mwĩhoko na ũrĩmi ũyũ, Mbũgua nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte ya gũtigĩrĩra kahũa ka arĩmi gatinaiywo ta ũrĩa gũkoretwo na ũici wa kahũa ithĩi-inĩ. Koguo ithuĩ tũgĩthiĩ kwendia kahũa gaitũ kaima gũkũ gathiaga warehouse, koguo gathiaga direct kwĩ marketer, gatirĩ handũ hangĩ kahutagia, koguo hatirĩ na room ya gũkorwo hena kahũa no kore. Matĩna manini tu mũgũnda-inĩ kwa Mũgwe Karĩmi, mũrĩmi ũrĩa ũrarĩ na kiro nyingĩ ikĩmera kĩhetũku, tũratũngwo nĩ ũcangararu wa kahũa gake, akiuga nĩ ũrĩmi ahĩmbĩirie makĩria ma mĩaka 20 gũkũ agĩtarĩria bata wa gũtungata kahũa na njĩra njagĩrĩru. Nĩ wĩra ũrutagwo, nĩ ũrĩ challenge, no niĩ personally nĩ nyonete nĩ wĩra ũngĩndeithia tondũ ta rĩu ndirĩ biacara ĩngĩhũraga, hũraga biacara ya kahũa tu. Mbere no mũhaka ũgĩe na program ũmenye atĩrĩrĩ, ndĩhũraga ndawa na hĩndĩ ĩna, ndĩrĩkĩraga fertilizer mũthemba mũna wakati fulani. Kũringana na Stephen Ndung'u, augĩte kũrĩ na mĩhĩnga kĩhĩri ĩbatiĩ gũthengio nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi wa kahũa nĩ wagĩrithio makĩria. Ihoya turona fertilizer na ĩrĩa ĩkĩtwo research kũmenyeka ĩno nĩ ya ihinda rĩrĩ, tũheo ndawa cia kũhũra kahũa igũrũ, tũrĩme kahũa. Ona gũkĩrĩ ũguo, arĩmi arĩa marĩ na mwĩhoko wa gũcokereria ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ matarĩtwo ũũ. Kũrũmĩrĩra marĩhi mega kĩmera kĩhetũku ma kahũa thathaitĩ-inĩ nyingĩ cia gĩthũngũri nĩ ikinya rĩrĩa rĩgucĩrĩirie arĩmi aingĩ gũcoka na mĩgũnda nĩguo gũtungata mĩtĩ yao ya kahũa ĩrĩa yakũrĩkanaga ta thahabu njirũ mĩaka mĩingĩ mĩhetũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.